Ceceni ya borithi ya Arua gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Joseph Kimani ekinyĩtie ceceni-inĩ no kwenda kũmenya ũrĩa gwathire nĩguo ciana ciake igĩrĩ cioneke ikuĩte. Mary ya Johnson Karuga wa miaka 26 na Kevin Kimani wa miaka 24 yonekire mũkĩra-inĩ wa barabara ya Kagundo gũthiĩ Nairobi. No rĩu ũcio wĩtagwo Karuga aimĩte thubukia to nĩ kwendagia nguo, okĩte kwĩ brother yake amwethere macarie nyũmba athamie wĩra wake kuma kũrĩa Naikuru aure kũndũ kũrĩkũ. Kevin yahinga wĩra gwĩ Sunday nĩ mathire mũbira handũ he gwĩtwo Joska kuma Kamuru, na kuma hau rũgano rũrĩa rũraiguĩka nĩ atĩ makiuma mũbira nĩguo gĩkuũ kĩao kĩonekire, nĩ kũhũrwo mahũrirwo. Njigua nĩ hagire kafunjo, ngĩigua nĩ hagire funjo na makĩrutwo nja ũrĩa tũkĩmenya kuma hau tondũ tũcokire gwĩtĩrwo ciana citũ cingũ. Nĩ ruo mũndũ witũ tondũ ciana igĩrĩ no na 26 na 24. Augĩte akoretwo na kiumia kĩritũ, famĩlĩ yake ĩkĩũrwo nĩ thayũ ĩgĩcaria ciana ciao amu mwambĩrĩrio wa tarĩki 5 thimũ ciao itaingagĩra o nginyagia rĩrĩa makũranire mĩĩrĩ yao mocarĩ-inĩ ya City mũthenya wa gatano tarĩki 9. Nĩguo twerirwo tũtige gũtinda tũgĩũka na gũkũ tondũ tuokaga kumanora gũkũ borithi, tukĩgwo tucemanie City mocarĩ. Rĩu hau nĩho ngĩamba ngĩrigwo ngĩũria my brother, kai kũrathiĩ atĩa? Tũrari ũhoro wa ciana ciakwa tũgacirore mocarĩ. Ngĩona ciana ciakwa kweri nĩcio. Kevin yarĩ ona mune kũgũrũ, acoka agatema nguo mũtwe, arĩ na mainjarĩ. Karuga nake arĩo na mainjarĩ ma mũthemba ta ũcio. Rĩu nyagia hau ũguo nĩguo tuonete ũhoro wa ciana icio. Rĩu ndiramenya ikinya rĩu rĩngĩ athiaga atĩa. Barabara-inĩ no ya Kagundo kuma Nairobi gũthiĩ Tala niho Kimani na Karuga makorirwo mariorage tarĩki 4 mwambĩrĩrio wa kiumia. Kĩũria kĩnene arĩ moragirwo no na gwathire atĩa magĩkinyagia nginya haha. Mũikaria gũkũ marauga matĩiguire inegene o rĩothe kana gĩcanjama kĩngĩatũmire mekũĩre gĩko kĩu. Tũkĩte nginya Rwai tũgakora riboti nĩkuo ciana citũ cioyo kũrĩa cioirwo nĩkuo ciokire kĩrehwo, no matihotete kuoya ikinya o rĩothe tondũ riboti ĩyo ndĩraribotetwo na njĩra njega. Hĩndĩ maranjia investigation gũtirĩ ũndũ mekĩte so far, hĩndĩ maranjĩrĩria. Kwao mũciĩ itũra-inĩ rĩa Ndeia, nyũmba na arata marabanga mathiko ma anake aya erĩ makĩũria thirikari yambĩkie ũthuthuria na ũrĩa gwathire magĩkua. Kũrĩte ciana tũtoĩ cia moko maraihu kana ciana ikũhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Ũguo ithuĩ nĩ tũrahoya na tũrehoya thirikari na makĩria tũkehoya DCI korwo kwahotekeka ndeto ĩyo ĩrũmĩrĩrwo tũmenye haswa ciana citũ ciakuire kĩ. Andũ acio korwo no manyitwo, nyone andũ arĩa marutĩire ciana ciakwa wĩra, no njokerie thirikari ngatho mũno. Maciarĩtwo marĩ atandatũ kwao, no nyina arakoretwo thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na mwana wake wa kĩhinga nda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.